Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turukana, marĩgĩtarĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra andũ kĩhĩri arĩa mateng'eretio thibitarĩ-inĩ ũyũ kwamũkĩra ũrigiti wa hinahi kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara. Ciana inya nĩ gatagatĩ ka andũ aya 14 arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũyũ wa hwaĩ wa ira barabara-inĩ ya gũthiĩ Kakor kuma Kakuma kũrĩa maraumĩte kũgũra irio nyũmũ. Kũringana na amwe a arĩa mahonokete mũtino ũyũ, rori ĩrĩa ĩramakuĩte ĩratũrĩkire kũgũrũ na gũte mwerekera thutha wa kũringana na gĩkundi kĩa ngamĩra iria irakĩranagia barabara, ndereba akĩgeria kweherera ngari rĩrĩa umĩte mwena ũrĩa marathiaga. Sasa tairi kalipuka ya mbele kalipuka basi. Sasa gari kaenda tu ikiendaenda hivi. Sasa tukaingia kwa mtaro hivi basi. Gari kama kwa hivi. We have generally 14 mortalities or fatalities reported at the scene of accident. 10 of them were adults and 4 were children. Andũ atandatũ marahonokire gĩkuũ ciarera rĩrĩa arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Lodwar. We feel things are going on well. So far, I also wish to take this opportunity to thank the health fraternity by doing a very quick emergency response. Those ones who are off duty, those ones who are on duties actually responded very fast. Arĩa makuĩte nĩ arũme 7, atumia 3 na ciana 4. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.